Ekuirwo aya maikitio ngono kurumirira medekithia mawafishi ya mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji. Haji augite wafishi yake ire na uira muiganu wa kuhingurira Ekuirwo acio thitango mari hamwe na gavana Ferdinand Waititu na mutumia wake. Maafitha a EACC maugite gavana Waititu mutumia wake hamwe na Ekuirwo acio angi matina korwo micii-ini yao na uguo makamoria merutire gwitwara wafishi-ini cia EACC. Aya manyitirwo ni Charles Buthia, uria ni murugamiriri wa kambuni ya Testimony Enterprise, iria iretanio na mutumia wa gavana Ferdinand Waititu, iria yahetwo kandarathi ya gwaka barabara itiganite kaunti-ini ya Kiambu, cia muigana wa ciringi mirioni 588, gugituika ni marikitie kurihwo ciringi mirioni 147. Acio angi ni Joyce Gina na Simon Kabosho, aria ni amemba a kamiti ya uheani wa kandarathi thirikari-ini ya Kiambu. Ekuirwo aya othe mang'etheirwo ni thitango mugwanja iria ni hamwe na uhuthiri muru wa wafishi wa garari wa mawatho ma wendia na uguri wa indo o hamwe na uishi wa mbeca cia muingi. Gavana Waititu ahingurirwo thitango ni kuga munini wake James Nyoro ahota gukorwo akiyukia utongoria wa Kiambu ihinda-ini riria munene wake agukorwo na cira igoti-ini. Uu ni kurumirira itua ria jaji wa igoti-ini ni Mumbi Ngugi ria kuga magavana aria mathitangitwo na ungumania mabatie kwehera wabici na anini ao manyitirire utongoria. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.